Mwaka wa 2020 waya gũkorwo arĩ kĩũrĩra nda kũrĩ arutwo a thukuru cia mũthingi na cekondarĩ angĩkorwo mathomo matigũcokereria mweri-inĩ wa kenda ta ũrĩa gũtanyĩtwo. Thutha wa mĩcemanio ya anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo magĩcaria njĩra cia ũrĩa thukuru ingĩcokereria mweri-inĩ wa kenda, rĩu riboti ya mendekithia mao nĩ ĩtwarĩirwo mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩna uge wa mũthia wa kũhingũra kana kwaga kũhingũra thukuru. Thengia ya gũkorwo atĩ namba ya arwaru a mũrimũ wa coronavirus ĩtanyĩtwo kuongerereka makĩria mũno mweri-inĩ wa kenda, mwandĩki mũtabarĩri ministry-inĩ ya gĩthomo Zack Kinuthia nĩatarĩirie mamwe ma moritũ marĩa makũrĩire rũhonge rũrũ maitho kũngĩkinya atĩ thukuru no nginyagia icokererie mweri-inĩ wa kenda. Thĩna ũrĩa mũnene mũno ũratũrĩa rĩu tũraria nĩ ũcio wa kĩndũ gĩetirwo kũiga andũ social distancing. Tũngiuga nĩ irathi ingĩ cigwakwo, harĩ o kĩrathi tũkuongerera ithano. Koguo nĩ kuga akorwo kũrarĩ na form 1 East, form 1 West, form 1 Central, form 1 South and form 1 North. Okorwo cirarĩ inya cigũtuĩka 16 kana kĩbaũ. Koguo nĩ kuga no nginya mbeca ingĩ ciethwo, no nginya time ĩhũthĩke ya gwaka irathi, no nginya ciathi iria ciaikũrũkire ciĩkwo. Ona kũhana oro ũguo, meharĩria mothe marĩa makoretwo magĩkinyanĩrio nĩ ma ũrĩa thukuru cingĩcokereria mweri-inĩ wa kenda, amu ũyũ nĩguo watho ũrĩa warutirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Onakorwo nĩ kĩũndũ tũtangĩhota gũthugunda ũrĩa tũgwĩka-rĩ, tũrĩ o ihenya-inĩ, tũteng'eranĩtie na kũhingũra September ya mbere ũrĩa mũnene oigire. No nĩtũthiĩte tũkamwĩra atĩrĩrĩ, nawe baba, handũ haha watwĩrĩte tũrĩme-rĩ, nĩtwakora ti tĩri nĩ ihiga. Twethere iganjo rĩngĩ tũngĩrĩma na tũhande irio. No angiuga rĩmai ihiga rĩu-rĩ, nĩtũkũrĩmunya onarĩo. No rĩu it will take longer na hinya mũingĩ mũno ũrĩre thĩ na macembe matuĩke, tũgĩkaruta ihiga rĩrĩ tũtige tĩri. Na kũngĩkinya atĩ thukuru itigacokereria, hihi gĩthomo gĩgacokereria rĩ na gĩgacokereria na njĩra ĩrĩkũ? Nginya tũkahingũra next year, calendar ndĩgacenjia. Tũkamĩoerera o hau twarĩ. Tuge atĩrĩrĩ, calendar yakinyĩte term one na gwatigarĩte ciumia igĩrĩ kĩgeranio gĩkwo. Na to noho twahingũrĩra rĩ, ciana citikĩrwo ciĩharĩrie cithomathome kĩrĩa ciathomithĩtio ciĩke igeranio. Kana tũngĩcoka mbere tuge calendar ya 2021 yambĩrĩrie harĩa ĩngĩambĩrĩirie korwo gũtiarĩ na mũrimũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa coronavirus. Arutwo a kĩrathi gĩa kanana na form 4 onao maya gweterera nginyagia mũthia-inĩ wa mwaka wa 2021 nĩguo gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE kĩrĩa kĩratanyĩtwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Mwaka ũcio wora ndũkora gwa Kaigũ woneke gwa, gwa, gwa Komũ wa nyina, ndũkora kwa Mũtua Njaũ woneke kwa Mũtua Rũhiũ. Mũndũ wothe agakorwo orĩirwo nĩ mwaka. Ona kũhana oro ũguo, thukuru nyingĩ cia college na university cikoretwo ikĩharĩria kũhingũra ica ikuhĩ wona thirikari yahĩtũkia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ thukuru-inĩ icio. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria ta acio macoke. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, arĩa mangĩhota gũthiĩ rĩ, nĩ mathiĩ tondũ calendar cia institution icio nene rĩ, citikoragwo ciĩ uniform. Koguo gũtirĩ mũndũ ũgatigwo thutha. Ndũĩ haha primary na secondary tũroiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ thukuru ĩngĩrekwo ĩhingũre onakorwo ĩna ũhoti ta private. Ndĩkũrekwo tondũ no nginya ciana cigananio kuma one nginya form 4 cigananio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirwa.